Kupigia Elvis mwambia wanakula story hapo wa reduce. Regina David kalo wako wana sapisia studio. Yeah. Phyllis Mogoko. Tumana wero riu eithe kama no makeria. Na wikare haha nduko ime haha. Ona jewe mihango. Mwena Elizabeth Njeri na Priscilla Miri. Sylvia Gethenji. Joyce Muthoni kule Saudi. Ruth Muthoni. Mwana galie Regina Safi ya studio. Karagwe standby. Karibuni sana. Nigetha tuterete hanini. Na muthurio ya igarite haha. Na auri gweci sopa huri thimu pote. Kati just. Tezena kuhuria ngwandika ithano. Ona titara ya safari komu njega kahura na yate. Jose. Kwa natia. Yes. Good. Tugere goko na muthuri ogwetwo Jose. Andiki marendire gucerere. Thutha wa muthuri ogwetwo Joma gucerera. Marauga baruthi na erangithia maguru kuone Jose. Neguo. Na ndocio kire mwega. Koguo ndikire haha okai itanai. Itanai bio nigetha tuigue aturu tuiga no ndoka kumenya tuigie Jose. Muiria tukimenyete the way forward. Tondu mundu anatuika ati ndaraigua wega. Aba kurigitwo atanahurwo. Anatia Jose. Ni no gitwa kuhura mundu ri. Ngora wana mundu agioke muhutu ri. Ira no igure mai na mugunda makiendia makiria bia tukambe kumuthomera bomu heirio. Niguo. Ndigwo. Yes. Watu wangu walikuwa fan wake sana juu ya Chipo na Chapo. Ina mafans. Niki Chipo na Chapo siekite. Ziisha. Niki siekite ndio hii. Nilikuwa napika. Ulikuwa unapika? Wapi hapo? ACK Road. Haya ACK Road. Oh, okay. Nilikuwa napika chips nzuri sana. Nilikuwa nimeandika vijana wengi hapo. Haya. Okay, na nilikuwa naanira nigetha makuigwe. Koguo hari ACK Road no waruta biashara wega biu. Muno. Miaka 8 uguo. Ugura njira ngumu mwikine wikarite. Mwikine njikarite no ti muno. Okay. Ambiriirie Githurai Kawa West, ngithii Githurai 44. Riu ndiharigireirie Mwiki. Okay. Wow, okay. One be. One ni. Toyaga bica gaka. Woni andu. Yo. Haya. Ega guthiaga atia Jose.
Uone haha oguo hana wega oguo. Nini. Okay, ndiakio tha cindo hana wega. No aragia kwenja gacuĩ kau gathondeke wega. Nĩ kwenda wendete gwĩka wewe kuona kinyũmbi ũtarĩ wona. Asa kinyũmbi nĩ nyonaga. No ndaikare ũguo thari nĩkĩ? Ndĩhotete gũthiĩ kwenjwo. Jose, ona kinyũmbi angĩgĩũka. Igũĩ cimeta nginya nyũmba. Na mũndie gakĩrĩa kau. Haya one we. No nĩ. Ukae gũthiaga atĩa? Haya. Ati shikisha what? Shinda mamili. Na story bambe. Yesu mwega. Mamilioni 12 kutoka maeneo 8 kwa wiki 8. Allah. Nĩtekĩra pia posta-inĩ hothe nginya thirikari. Nginya parastato. Nĩ wĩ acio? Hawa arĩhĩtwo cigana? Twarĩagwo na contract. 300,200. Thauti yaku thĩ. 300,300. Na 200 ma nĩ ũkũrũmĩte kanyamũ? Nĩ nũmire rũcinĩ. Nĩ ũrarĩ ranji? Nĩkĩ? Nũmire rũcinĩ ũkamũcere. Nĩkĩ ũtarĩ ranji? Nĩ ngũrĩa hwaĩ-inĩ. Ndioria sapa, ndioria ranji. Nduma na ranji? No tũmaũndũ tũingĩ. Nduma na ranji? Cokia kĩũria Jose, nĩ uma na ranji kana ndũrĩ? Asa. Nduma nayo? Ũkwenda kũrĩa kĩ? Ũreherwo? Ndĩire o kĩndũ o gĩothe. Ona gakima. Gakima nĩ mũkanda akĩmenya ũkĩrehera iru no ete. Tũchipo tũtiagaga iru nĩ twega twa gũkũhoreria. Tũchipo nĩ twega. Tũchipo nĩ tuo ũngĩhota kuona nĩ mĩkawa ĩrĩa ngwĩciria mũndũ angĩona ngima ngari kũraiha raihu. Abu ĩta Elvis. Ndaigua hinya ũcio, no hinya umanaga na nda. Nĩ thako ndarĩa rĩu ndũigua thaunia. Ona ũngĩnegera maikoro, ona ũngĩga maikoro ni harĩa nĩ ngũiguĩkana. Nĩ ndakĩigua thauti kau gaku gatiroima biũ, tiguo? Koguo rĩ. Ukabe pita hapa. Enda ulete chips. Na kuku. Na usiniitishe pesa. Amen. Sawa. Uzoe kukua pesa kama Kevin. Tio kituma uitishi. Fungua hapo. Wewe fungua. Haya, na ukuje pia na maji. Sawa? Yes. Oh, ino yoke mono yo. Okay. Oh. Okay. Bonito. Sawa. Yo creo, ¿Cómo no? Yo no lo yuma sawa mono, creo. Okay. Asa bado. Yo sigue todo que upande. Haya mwerali ikaroha. Leo metaboini. Chipo cia kiro na ngai. Nĩ mathũkangirie maguta. Aya nĩ ikĩgĩrwo. Cikũgĩrwo mĩrũ icio. Magafa mangĩagĩra ngima rĩmwe. Anyway. Rĩu koguo nĩ twacera mũndũ witũ na tuoka gũkũ gwaku. Koguo rĩ gakima nĩ gĩgũgĩũka. Atĩ haha warĩhĩtwo mbia cigana? Ndarĩhĩtwo 300,300. 300,300. Hau nĩ wambĩrĩirie biacara ya chipo? Nĩho ndambĩrĩirie biacara ya chips. Na ngĩkĩgũra tũmĩgũnda mwena wa Njĩrũ. Aya, okay. Oh, that's good. Ũguo warĩhagwo mweri matatũ. Asa, ndathiĩ gwĩka ndeterwo a contract kau. Kaheo matatũ. Na yatirwo maita ta maigana? Kuma 2014 marũgagĩrĩria rĩmwe kwa mwaka nginya 2018. Ai. Kode tufatige 2018? Oh, that's good. Yeah. Rĩu tukĩrĩ na mũthuri ũyũ haha. Na nĩngwenda nyambe ngũtunyaga kohani nĩgetha mũthuri ũyũ ambe brief kũrĩa mwakinyĩrie. Na ndĩrahota gũthikĩrĩria na rĩu wega guothe. Ngoretwo ndĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno na nĩkĩo ndatũmĩte mũthuri ũyũ.
na nigukenda kinjire maundu makinyira na mambirie atia na sofa tukinyete ku Jomo. Okay. Yes, na ni kwa baba tiaga kana gogo. Kaugo puge sawa. Mathai hatu karibu sana mwena Silvia Githinji na aria angi othe meguku kina Luce wa Ruhiu. Muka tuigue horo uyu riu. Phyllis karo haha. Ngetha tuigue horo. Yes. Okay. Njitikiria nyambe njoe kanya gaka. Nginyite mwiroreri wa Bũrũri wa Thayũ TV ugeni na ndimwire njitagwo Kariuki J wa Njomo kana Njomo Jasmel na nini twa ndakenjeirwo rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose nĩ ndagĩtũmirwo nĩ Bũrũri wa Thayũ TV hamwe na ũrũgamĩrĩri ũcio na ngĩgĩũka gũkũ gũkĩrĩ mweri 27 brief uria tũgĩkoretwo twanjĩrĩirie harĩa tũthiĩte uria tũthiĩte na mbere mweri 27 kwari mũthenya wa Friday nĩguo twakorirwo tũkĩona rũgano rwa Jose na tũkĩona nĩ wega tũmũcerere kũgerera management ya Bũrũri wa Thayũ tũgĩũka mũthenya ũcio tũgĩkĩoya report yake of which twakorirwo tũgĩkĩmerekeria mũthenya wa Saturday na gĩthiĩ wega andũ makĩmĩiyũkia no igikorwo hakiri na kurumirira ati we ni akoretwo agikigweta maundu meri matatu umwe waguo ukigie mutumia wake tugikiona ni wega ningi tukimuhe right of reply muthenya wa Monday niguo twaikorwo tugika story yake ningi niguo tukigwa mwana kana muke mwatha ni wewe watwethete ni akoretwo akihura thimu na aikorwo agitwetha na comment hau no ende gukorwo agicokia nindo wa kuma chance yo nindo wa right of reply ndagaikorwo story mwana omwe tukimwetha na muthenya wa Monday niguo twaikorwo tugikimuona tugikiaranagia nake no ndari guku bururi-ini ari bururi wa nanja uri tutauko ari mwena wa Lebanon tugikihura interview nake agigitwira moya story yake na thutha ucio ri ni undu wa gu clarify na kwenda kumenya uria mundu gwitwo Jose arathi na mbere Jumaine o iyo yarumirire tugiuka guku niguo tumenye Jose haria kinyite tarune agikoretwo agituhurira thimu agitwira ugima wake wa mwini wathi ucokete thina yathi akaigwa ni arahinyiririka muno na no wende kwaraniria na ithuĩ ringi na niguo tuke na tumenye uhoro wigie mutumia wake rugano ruria nake atuheire ri tugikiona ni wega tucerere mundu gwitwo Jose Tuesday tugiuka tukiaraniria nake na niguo agitwiriire ati he ni abatie guthie thibitari na agikorwo agikiheo update iria cia gibatarainie tondu aturite mbere yo ni akoretwo agithinika mwiri ari na mirimu kadhaa akoretwo gikimuthinia na kwari riu athie thibitari niguo agikorwo agithimo niguo oke na update jiganu niguo at least ukihota kwirira mundu ri ni aramenya niki haswa thina wake urikio na agitwira muthenya wa Friday ni akwa agithie of which tutiahotire kumeki guthie nake muthenya ucio update yokire ishairwo hanini no thegio hau ni twamwethire muthenya wa Monday Monday ni akoragwo gicoka thibitari tugigithi nake kuria mwena wa thibitari wa Kiambu level 5 kuria twagikorwo agikana na madagitari agikorwo agigithimwo na gwiciria mbica ciake cirio haha ni tugukoretwo tuicionete cia full scan na huritwo mbica ya spinal cord kuringana uria madagitari magikiugaga thina wake ukiri na muthenya wa Jumatatu twathie kuria mwena wa level 5 hospital Kiambu ri hau ni agikorwo agikiheo description na agigikirwo mathabu murimu kana thina uria akiri naguo ungethiri kurigitwo kuma ha yep all right good uguo niguo gukihana na tukiri haha ni njukire muno makiria tondu ngwiciria ni rimwe ni nyamba kwirorera story ndihithite kidogo nigetha nyambe ndi study tondu ni kuririkana hindi ya murata witu ndimwite tu murata wetagwo Peter na Joyce na rĩu aganjire Jose ithuĩ nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo right of reply yugaga atĩ tarĩu tũngĩthiĩ tũ host mũtumia wa mũndũ mũthuri atwĩra nĩ arenda kwaria tũtingĩima mũthuri tondũ tũtiendaga gũthikĩrĩria mwana ũmwe na he kĩndũ ndĩrakwĩrire andũ nĩ makoragwo na differences andũ manaikarania naguo gũtirĩ mũndũ ta differences na mũndũ wake nĩ ta ex wa mũndũ wothe haha angĩtwo ri angĩheana ndeto nginya ũriguo kabaruthi ũkakwa ngoma
Onyita koguo ri maita maingĩ andũ matiganĩte ri o mũndũ arĩ na story yake no yũngĩ arĩ na story yake na koguo nĩ njugaga nĩ njaga kũrũthĩrĩria mũno past especially harĩ andũ arĩa aingĩra kana mwana aingĩra tarĩu kesi ya Peter yani muvĩte nĩ ũndũ wa ciana no ti Peter we mwenyewe. Haya kesi yaku nayo kĩrĩa kĩratũmire nyende hihi kũmĩrũmĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ndwari tondũ mũndũ anarwara rĩ ona ũngĩkorwo mũririkanie mathĩna make kana maũru make rĩ mũndũ ũcio ũtamũteithia mbĩa honeri he maũndũ itangĩenda gũtuĩka concerned mũno namo na kũingĩra into details tondũ o mũndũ nĩ arĩ mũtũrĩre wake na arĩ personality yake na maũndũ make we binafsi na hĩndĩ ya mũndũ ũcio ũgatuĩka atĩ no wamũkore thĩna-inĩ rĩ ũmũthĩ ũtarĩ ũngĩthiĩ ũkore andũ arĩa me IDP me kampu-inĩ kana andũ arĩa me kũrĩa kampu-inĩ iko Dadaab oimĩte rĩngĩ bũrũri ũngĩ tũgũkorwo mũrie bũrũri wanyu nĩ mbara kwarĩ kana nĩkĩgĩathiaga na mbere kawe nĩ kũũragwo ũrigio gĩtiga aciari wambaga kũmũteithia na rĩu koguo wambere ndĩ haha gũkũũmĩrĩria wĩyũmie ta mũndũrũme tondũ ndwari nĩ ĩkoraga mũndũ na mathĩna nĩ maingĩ na ona no ũrware no ũtuĩrwo cira no anyita nĩguo tondũ njugaga ũma wa ngoro nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na gũtuĩka mũndũ ndangĩhenia na henie ngoro yake nĩ thomete comments nyingĩ mũno na ngaigua maũndũ maingĩ mũno no ndĩraigua na njiguĩte maũndũ macio mothe rĩ no gũka kwĩ Jose nĩkĩ tondũ Jose ingĩtige mũhonu rĩ rĩu maũndũ macio mangĩ we macirage na andũ na kĩrĩ ithe niĩ ndieka wega nĩguo rĩu tondũ of course nĩ ndagĩũka Jose rĩ na niĩ hindi ndahota kũrũmĩrĩra rũgano rũu ruothe rĩ maybe no ni brief hanini kesi ya ndwari yaku no ũrĩa waiguire mwĩrĩ ũru twambĩrĩria hau gũcio no ĩkĩrwo kanyamũ kau nĩgetha niĩ hote kũrũmĩrĩra kuma hau nĩgetha njoke ngĩmenyithio ithabu rĩu rĩrekĩirwo thibitarĩ na maronire nĩkĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ũngĩhona kabaguo maũndũ macio mangĩ mothe rĩ ndirĩ haha nĩ ũndũ wamo ndĩ haha nĩ ũndũ wa wĩna mũrwaru na nĩ ũbataire kũrigitwo na nĩ ũbataire kamũkondoro tondũ spinal cord na harĩa ũrahũthĩra rĩ ndaharora ngaigua tha tondũ ndĩo mũndũ no ndĩo tha gũingĩ no gĩkomera rũbaũ na nĩ ũraturwo nĩ spinal cord rĩ ndingĩkena naguo ĩni okay yes ngwĩciria nĩ tũrarĩtie na mũthuri ũyũ kuma 2018 ndaima gwa Safaricom na ndĩ wĩra wakwa ũrĩa wa moko makwa ũrĩa ndĩrarutaga nĩguo ndambĩrĩrie kũimba magũrũ ngaikara wiki ĩmwe kaitagũthiĩ bata ngĩciria reke thiĩ thibitarĩ thĩna ũgĩtuĩka too much ngaremwo nĩ gũthuguma thĩna ũgĩtuĩka too much hĩndĩ nĩguo ndathire ngĩthiĩ thibitarĩ ndathire gwĩ Friday kwarĩ 2018 ndathire gwĩ Friday ngĩona ndagĩtarĩ na ngĩkĩrwo thimĩrwo indo ciothe ndathimĩrwo indo ciothe o Kiambu ngĩkĩrwo ndĩna thĩna wa infection wa kidney kumania hau nderwo ndandĩkĩrwo marũa macio na thĩna wakwa hau nĩho ndambĩrĩrie kuoya mũtũrĩre wakwa ikinya gwa ikinya ngĩoya mũtũrĩre wakwa kuma 2018 wĩra ndarĩ naguo ngĩambia gũthima thibitarĩ ngĩambia kũingĩra Kenyatta ngĩthima maruci gũtirĩ thibitarĩ itathiũrũrũkĩte ngĩhoyaga ũteithio ngĩambia kũruta kĩrĩa ndeigĩire no menyo wakwa kwambia gwĩthondekithia thĩna ũyũ ũthire thĩna ndũrathira ngĩũkora ũguo 2019 ngĩyũmagĩrĩra ndĩ wika mathĩna makwa ngĩambia kũhingũrĩra arata akwa ngoro 2019 handũ ha nyambie kwendia wĩra kana kĩrĩa ndarĩ nakĩo ngĩambia kũmahoya ũteithio makĩambia kũndeithĩrĩria hau nĩho 2019 ngĩrwo ndĩna thĩna wa asas gwĩciria tondũ ũndũ ũyũ gwĩciria ndigatia kĩongereka mũrimũ ga kerĩ ngĩambĩrĩria gwĩthondeka 2020 ikakua too much 2020 nĩguo ndendirie tũmĩgũnda ndagũrĩte njirũ tokwa 50 by 100 Tuheo ndagũrĩte na wĩra wa Safaricom wĩra wakwa wa waru ndĩraginyana ndĩ wika tondũ arata nĩ mokire makĩndiga ngĩginyana ndĩ wika thabarĩ-inĩ ĩyo ya ndwari ngĩginyana wĩra ũgĩũka ngĩambia kũingĩria mathirĩ 2021 gĩkinya hingo 2021 wĩra wakwa ngĩona nĩ ũthire too much na nĩ gũthirire gũtirĩ atĩa kana atĩa 2022 thitiguo ciaca ĩrakĩambĩrĩirie
niĩ Ngai arandeithia ndĩrahonera siasa-inĩ mwanake ndĩrekagira siasa ndatinda mũthenya mũgima akahe magana matatũ ngona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu wĩra ũrakinya handũ ũraremwo mathirĩ ma andũ maraingĩha ndĩrahinga wĩra indo ciakwa imwe ndĩratahwo tumigunda turia ndendirie ngiambia gwithondekithia ngihenio ni andu a mitini shamba ngihenio ni kundu ndathia kwa kundu no ndiuka ni hauja kana ni divina ngiambia kuruta icunje ciakwa hau noho nyumba yakwa ndaremirwo kuriha ngihingirwo nyumba indo ciakwa cigitaho riu ngiambirika rugendo karitũ 2022 January odina ndwari niguo ru maundu makwa mothe mathukire gutire murata gutire ona uingira riu haha tuikarite kia giki next kiho ngiukanie ngiambia kwirekia siasa ya thira riu twaingira riu andu matiramenya muturire ndiratura ndiraturaga muturire wa kuhithania undu itangihota ku disclose muturire wakwa kwi mundu hindi yo tumirimu tungi turakorwo twi mwiri-ini wakwa kindu ta gacukari kindu ta pressure ni gwiciria na maundu maingi ngikigerera ngikoma haria kia-ini giki mutumia wa guku mugithire muthenya umwe akigura breakfast tugisemania akiuma akigora ngicerwo ni gukira akijira kijana unafanya nini pale nimekuwa nasikia mtu anakuanga analala hapo ati ni aiguaga kwi mundu koma no ndari amuona ni rucini ruri akimagwira breakfast akijira ukatwarie ukinyare ndanyonete sura juu nimebadilika kidogo akijira ni wewe Jose ule ulikuwa kwa Safaricom ngimwira ni mimi nimepitia hii na hili kimwira thina gakwa niwe waheire nyumba ino akijira tugikiaria nake ngikimwira ni ndagwikara na ngereirio aikinyonia kanyumba gaka akijira ndekia ka mattress o gaka ndika gakuota ngiuka ngirekia ka mattress haha thabari yakwa ya muturire kiambia hau ndarekia ka mattress mwiri ukiambia kurehe thina mwiri wambia kurehe thina kindu 2022 kiambiriria niguo ndathire ngicemania na mundu wa ndawa cia miti na ikihe miti akijira mithemba ndiri nyuaga na muthuri ucio Ngai amurathime tondu wona turite anyitiriire ndire na mbeca cia ndawa ndire na mbeca cia ki riu maundu makwa mothe mathira gatandaka ndiraraga ngiuga o muthenya nginya gakinywo hingo baruthi ngeretie ni kwiyuraga maita ta matatu ngageria gwisuia harufa urukagwa riu ndanyua miti ndona it's too much ni ndirire mutumia niwe radori ni mugithi niwe wahe nyumba gwicira ni muroniria kiaria twirio turia arona hwaini agoka ni tu ndireterera ndi athi wira ndiona kindu gia kuria sometimes ndakinywa muico ndigwa mwiri ni watura muno ndirabundithio ni mwanake wetagwo brother Dennis na Ngai amurathime haria ari kuma mweri wa gatano kwendia ndawa cia minyo riu ndirathiana ku ngaremero twa gibao ngathi ngaremero ngacoka kanyumba kene mutumia akinya andu akija ndikanarihe na ndi ndamuriha even a single penny akoretwo andindiriire akoretwo muturine wakwa kindu ona gia kuria akahe so nginya hingo ndirakinyire kindu like 1 month ngiandika marua riu ria muico niguo riu njigua maundu ni maingiha muno na ngioya ndawa ya ngunguni na mbica ino urona ithaka haha ndai na mbica yakwa WhatsApp ngetia mbica yakwa he murata wakwa ari nayo ngimwitia ndamenyaga ni yake ngiandika maundu makwa na ngira andu aitu kwa heri na arata akwa riu muthenya ucio ndendaga kwiruta muoyo ngithondeka mutharaba ni haria itarutire ngite mucamari agiuka munabi niguo kire guku akijira Joseph uri wenda gwika ndugeke na akidigira 1,000 na agithie aini turari na mera to brother Dennis na musani Ngai amarathime tugithondeka group onio maronaga afya yakwa ni rathuka riu mona afya yakwa ni rathuka makanjira Jose asa ndugwikara uguo Jose nginya brother Dennis akinya andu akiuga kotagwa tuikare na guku 44 yani akanyumiriria mena mutumia wake haria ari Jacinta Ngai amurathime maranyumiriria until the last minute nie ndonire andu mareho haha andu a media a mbere kunjoya undu itendaga gwika undu itendaga ku disclose tendaga kuinina riu moka ngihenjeka undu wakwa niritwa riria ndari nario ni muturire ndari naguo ngihenjeka muturire wakwa ngibindwo turutanie ngoro yakwa na ngimera uria kuri na hau niho thabari yakwa yambiriria ya media na hau niho marutire ndawa yari haria na mbica ino yari ndekirite ya ithanduku na ndaiguite ti ino yari ya ithanduku ino yari ya ithanduku ndaigite ndikwenda gutura ringi baruthi tongereire muturire muritu muno muturire wa kiriro karugendo kuma 2018 ninderi indo ciakwa ni ciathira
wira wakwa ni wathira aria manju tondu ni makinju kuma Kahawa West ona Githurai 44 na wira munene muno wa chipo na ndo mwe kindi ona ni makuo muno ona Githurai 44 andu kaku ni manju ni ndagia chipo na ndikite anake kuma 10 ngiuka guku ndirarehagirwo waru wa kwirori ngima nyendete kwirutira wira wa moko makwa ninyendete gu support ahunjia orphanage aria supportete atumia akuru no maige there is a man witagwo itha wa Karanja na ni wa Mwiki turaturaga nake until the last minute rĩrĩa ndathirire rĩna gĩkundi gĩakwa gĩa gũthiĩ gũbindi atumia akũrũ na kũmatwarĩra gĩa kũrĩa na ndakiuma mũciĩ ndaikarire orphanage mĩaka ĩigana ũna na Pastor Paul Ngai amkũrathime nĩ ndatumĩkĩte orphanage kuma ndaimire mũciĩ ndagwĩrire moko-inĩ make so nĩ ngoretwo ngĩrugĩra ciana icio ngamateithia harĩa arĩ no a comment na ige tũkoretwo nake kĩndũ ta 10 years ona ndĩ na wĩra haha na thaa ici orphanage haha Catholic ĩtagwo Rehoboth so nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩrĩra nake mũno mũtũrĩinĩ wakwa na tũgĩshare thiri ciakwa mũno so ngwenda kuga barothi ndwari yakwa kuma 2018 nĩ aninĩra maũndũ mothe ndagera maũndũ maruo nĩ ndagera depression na meciria nginya ndakinya handũ ngĩenda kwĩita rĩa kerĩ nĩguo ndĩite mũtĩ nĩ gũkahũka wakahũkire mũtumia ũyũ mũgĩthi nĩguo okire bunjĩte mũrango akĩingĩra akĩnjĩra Jose Hwai niĩ ndirakũrĩhia nyũmba nĩ ndĩrakũhe gĩa kũrĩa nĩkĩ ũragerera tondu utuku ndaraga ngiriraga guku muthuri wake rimwe niwe oromaga kuria agoka kahiuria tumaĩ rimwe nganyua kana karia karia menako so makoretwo manyitire na karugendo karagwĩcia nĩ maraigire nĩ marĩe muthuri ũyũ mũtũrĩre wa kũrĩa ngereire na nĩ ngereire mũtũrĩre wĩna moruo mũno nginya ihinda rĩrĩ ndĩrakĩiguire nĩ kaba tũngĩaranĩria nĩte thĩna wakwa na nĩ hote gũgĩteithĩka hĩndĩ ĩyo yothe andũ anyu nĩ moĩ ndeto icio kuri andu maramenya my sister ni aramenya mũtũrĩre ũrĩa ngereire no nĩ tondu my sister ũrĩa ũngĩ ũnyumĩte thutha nake arageria ndwari nene mũno ta mĩaka 2 ona tũtirĩigaga nĩ egũsurvive muoyo arokire mũciĩ athirĩte na ngwĩciria arĩa moĩ testimony ĩyo no marĩ hau comment-inĩ my mother nĩ akoragwo mũrwaru also my dad ndaiguaga wega my sister ũcio ũngĩ ũrĩa tũciaga nake onake the same so maũndũ gwitũ makorwo me maritũ mũno na rĩu andũ matiũĩ ũhoro wa family lakini my family nĩ moĩ na marakĩnjĩra Jose umĩra na wari ũrĩa kũhana andũ wendi mwega magũteithie wow okay nĩ twarĩtie na your dad na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa magĩkĩkĩte thutha ũcio your wife agakĩaria gakĩaria maũndũ maingĩ na nĩ wakĩarĩtie maingĩ ngona andũ amwĩki nao marĩtie maũndũ maingĩ but ndikwenda kwegemea mũno na maũndũ macio ndĩrakĩona marĩtio tondũ mũndũ we mwenyewe atoimeroire maũndũ macio rĩ ndingĩhota kũmathiĩ kana kũmaria kana ona gũkũria kana kumari into details now that we covered the story wendi witũ nĩ korwo wahona kũrĩa ũragĩthire atestwo na ũraerwo nĩ spinal cord thĩna nĩ spinal yatuĩkire nĩ kĩĩkĩte spinal mwena mwena agĩrwo korwo straight so no nginya ĩna maĩ so no nginya ĩkwo dialysis nĩguo ĩrutwo maĩ okay rĩu koguo kũringana nawe na maũndũ macio mothe makĩarĩtio before hi twĩrĩte andũ magĩgũteithie rĩ ũkũmera atĩa niĩ ngũmera ndĩ haha tondũ nĩnjũĩ nĩ wonete onawe tiguo niĩ nditinda ngĩthoma maũndũ maritũ na ndiroragĩra no ũrĩa njugaga mbere ya Ngai we wandĩkaga maũndũ mega Ngai akũrathime ũnyitagĩrĩra andũ we wandĩkaga moru mũcara wĩho tondũ reke ngwĩre barothi niĩ ndĩna mami ndĩna baba na ndĩna andũ aitũ na ndĩna ciana na mũtumia na ngaiga o ũguo maũndũ mangĩrwo niĩ nyendete family yakwa be it maũndũ marĩkũ kana marĩkũ angĩkorwo ahana atĩa kana ahana atĩa nĩ ndĩmwendete ũcio wĩ Lebanon na kũrĩ andũ manjĩtĩkĩtie kũrĩ my cousin kũrĩ my brother kũrĩ my sister so nĩ wega kũingĩra harĩa kwandĩka ũndũ ũtoĩ no ũrĩa ugire tũkĩambere niĩ nĩ ndrama ya mũtũrĩre wakwa na nĩ njũĩ ũrĩa tũtwaranĩte na Ngai niĩ barothi witũ
ndurite kwa Ngai muturine wakwa ndurite irima-ini ndurite mathitie Ngai gwiciria andu twanacemania hara no magwete ni nyendete gutire kindu kia goro barothi witu ndathitho ndugera mwathani ni reke thie mwathani no ukanyamukira mwathani ngaga bata wa muturire ni maundu maritu na ni riria mwathani aikorwo hingo ya Jesu Kristo ni maigaga Barnabas arekererio Jesu abo even this time onawe ona mwiroreri onawe ikarite hau ndwagaga thu cia muturire waku onawe I remember the time utari ndwaiguaga wega I remember that season kungemirire mundu ige barothi kuhana ngoro yaku ni ngiatuhire ni ndiendaga ku focus na maundu maria andu mararia nyendete ku focus kiria Ngai ariga muturire wakwa na tondu Ngai ni aramutumire muturire wakwa na mukia munyitiriri kiu nikio ndirarahamwo na Ngai ndigukua ni ngutura muoyo riu maundu macio mangi mothe ndingienda kumaigua kana kumamenya ni muturire wakwa na Ngai. Okay. Haya, sawa mundu gwitu Majomo murari thibitari na ndi mwena nginya reports cia ndagitari njira riu maundu maragithire tene marathire kuria Kiambu na murakirwo murerirwo na murakiheo of course gukire na documentation koguo no nyende hihi gukiona na kuigua maratathi mamwe me haha na maybe ona ngikwiraga uria kurarire maybe heka undu Jose akorwo agikihituka ndanako agiguthererie Jose no muini na ni mundu makinite na aini amwe anene ni heru buru mwe rwake rwakoretwo rukimukiria muno makoretwo makina na mundu gwitwo Rus Muhando. No mwita kinya Rus Muhando. Okay. Ko ena thabari thiagite nako na aini. All right. Muthenya wa Jumatatu twathie kure mwena wa Kiambu level 5 biceshi akoretwo ahuritwo hau mbere riu kire akoretwo agigithie kugira muthenya wa Monday akoretwo agithie ni undu wa kiria wa makoretwo magikimwira hoka ne kurigitwo no hinya gukorwo makimwikira ati quotation kana makorwo makimwira we kurigitwo gwaku ungitumira muigana wa mbeca ici no tondu athi amera riu we ndari na mbeca na arakorwo agitegemea andu a wendi mwega ri na ikorwo agikirwo quotation na akikirwo thina uria we naguo twauroro no turona ungithi hinda rigana atia kana ungikorwo kiritwo kwa hinda rigana atia na akeri gugikirwo quotation iyo roughly of which twakikimirwo tukiona nima kwa twikaga no egutumira wiki 5 ile uko agithii apart from which hena report hena audition ishigioka na report mara tuditara ndeno no ndagitari madakaga takirio mwana uyu uri the real doctor eno ne amwe mara tuditara na haha mara tuditara na muthenya wa Jumatatu mwana kesho geko Franco kuja ino ni ya mweri 30 mweri wa 10 te mweri okay ona no ya 30 mweri wa 10 ile nasokete thibitari kana kwa msimange maratathi mama demeku ona ya mweri 30 ndio akoriwa kihoro bice eo gasi report cio ne cio ici ngani ya mweri 3 mali 2023 mweri 3 tuwa 11 eno ne ya made kwa mweri cana mweri 5 ugo ne ya ira eno ne ya ira motho mweri cana motho ni mweri 8 inyanya mugwanja ithathatu ko ino ni ya made iwe this is ino ni ya made ya mande tone mweri 3 hena kage hena iratathi ringi haya ino ni ria koretwo magikimutariria tondu muri matingikumuhe the right figure tondu watwikire session ile guko agiattend arikie session icio ri ni gwaiko gukioneka kiria
hali yake igakorwo ihana atia. Niguo. Yeah. All right. Haya. Patient was well till 3 weeks ago when developed the herbal complaints. Backache was of sudden onset from the back sacral region and radiates to the recit region. Also reports of chest pain and chest congestion. No UBX of cough. Patient reports of thing. Ni kari kumutigire haira ati mutigire mu thibitari. Olea mwali komino mwali cigana mwali nyanya. Okay. Kotiga kakira niko kutite na kwa muthi. Okay. Iwaka niko wingira hiyo kana na kau ngacoka Wednesday. Haya, Jomo we wariho. Tathariria tiriri. Ndagĩtarĩ marikomendirie atia kana nigetha mwĩkĩrwo mathabu macio ri what was ona tukĩroraga ici tũcikĩrĩ ho ri we twagũtũmĩte specifically nigetha ũthiĩ ũmenye ũrĩa ndagĩtarĩ arenda. O kuringana na ndagĩtarĩ na riboti yake ya hĩndĩ ĩyo ri ya mũthenya wa Jumatatu ri ma recommendire mũndũ gwĩtwo Jose akorwo agĩthiĩ akorwo na session ya wiki 5. Session ya ĩkwate ya gũkorwo therapy kana dialysis. Yani tondũ dialysis yaguo no gũka after. Iyo yarĩ after. Rĩu wiki 5 ciathira akorwo atokĩte wega rĩ nĩguo arĩ proceed na kĩrĩa na dialysis. Koguo therapy nĩyo yambagia then dialysis. Na therapy yarĩ ĩthiĩ twice a week of which arĩ athiĩ for 5 weeks. Na rĩu kuma na harĩ na ndawa akoragwo agĩkĩheo o agĩthiĩ injections ciarĩ cigekwo o hĩndĩ akorwo agĩthiĩ kwamũkĩra therapy ĩyo. Okay. Haya, mwekĩrwo mathabu ma thikũ icio wiki icio 5. Gatagatĩ ka wiki icio 5 rĩ treatment therapy ĩyo na ndawa iria agĩkorwo cigĩkwo injection thĩinĩ wake rĩ harĩ na kĩndũ kando harĩ na mũcibi wa bataranagia wake wa gũkorwo agĩkĩoha ũrĩa wakoragwo na ngiri 35,000 no tweka mathabu mo mothe kĩrĩa kĩu gĩothe rĩ hamwe na mũcibi ciokaga ciarĩ ciringi 1,400 ciringi 146,500. Yeah. Ndio ngona tawjikiri thabu rĩu. Nishishi 146,500. Okay. Yeah. Koguo hena sessions cia dawa na hena mũcibi hena sindano na transport. Yeah. Okay. 146,500. Yeah. Okay. Rĩu he ũndũ ũmwe niĩ nguga na kĩrĩa gĩatũmire tũtũme Jomo mũndũ gwĩtwo anti pia wĩ kũrĩa UK tũtũmĩte mũndũ witũ nĩgetha athiĩ riboti ikĩrekererio akorwo hau wanyita mũndũ gwĩtwo anti na arĩa angĩ maroria he reason ĩrĩa twatũmĩte tũtũme mũndũ witũ nĩgetha athiĩ akorwo maũndũ macio mothe magĩkwo na nĩgetha oke na report kamili ya kuma kwĩ ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩronania thĩna ũcio wa spinal cord according to the photos we have here na report ĩrĩa makĩandĩkĩte haha na report ĩyo nĩyo arrive to this data haha ya kuga arabatara gwĩkwo therapy wiki cigana na thutha ũcio therapy ĩyo ĩngĩaga gũciara matunda hihi abatare dialysis. Are we together auntie? Na mũndũ wothe ũroria kĩũria haha njoke njuge mũndũ wothe wĩ negative nĩ wega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tocio retwo Jane Wairimu akwa wĩna ũndũ wothe ũngĩenda kũnjĩra ndũke inbox yakwa ũtige kũria na reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tumĩte background tofauti na tokorwo hihi we nĩ wĩ Jose hihi gũtũkĩra tũtirabatara atĩ tũkorwo tũĩ Jose gũtũkĩra nĩgetha tũmũteithie arigitwo tondũ mũndũ mũrwaru ambaga gũcugurikĩrwo tondũ nĩ mũrwaru andũ aingĩ twanateithia tũngĩmenya background ciao reke ndĩmwĩre no tũkorwo ti cia gũkenia mũndũ no anyita but anytime wakora mũndũ e mũrwaru no wega kũmũcugurikia na nĩkĩo twatũmire mũndũ witũ nĩgetha athiĩ report ĩyo ĩkĩandĩkwo na scans icio cikiuma ndagĩtarĩ amũtarĩrie we
nigetha akorwo ena data yothe koguo nikio tukire haha na koguo irimu no aheo namba ĩrĩa ũngĩtwarĩria nayo ĩyo ĩ hau tukinyerera namba ĩyo na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ sawa rĩu koguo nĩkĩo igua ndirenda kwegemea na comment icio ciothe ciandĩkĩtwo hau tondũ ũngĩgathiĩ gũteithia mũndũ mũrwaru amba mũteithia hone wanyita ũngĩkenda kũmwĩra maũndũ macio mangĩ by the way ũndũ ũrĩa bana na he kĩndũ kĩmwe ndakenio nĩ Queen Esther igatĩrĩrĩ those commenting negative anyone requires a second chance in life you don't know the plans God has for him in his life na Queen Esther nĩweka mũno nĩweka wega mũno makĩria tondũ hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa society one no wage gũkorwo ũgĩkenia mũndũ wothe na number two he gũkinya no warwara rĩ kana wĩ na thĩna rĩ ĩndũ mũndũ na nĩma haha nĩ mwega na agatindiũka na akagwa na akagũthwo spinal cord ĩyo ĩno no ume hau nja no tindiũke no gũthwo spinal cord ĩyo andũ mambie kuga ndũrarĩ mwega koguo ũhoro wa wega ko nĩguo tũrathima rĩ tũtingĩenda gũtinda atĩra mũno tũgĩthiĩ into details tondũ tũtiteithagia na gũthima wega wa mũndũ tũteithagia mũndũ mũrwaru koguo wona warwara tũtigoka gũkũria kana kũria society ũrahanaga atĩa ũrekaga atĩa ũrwarire nĩ ũrwarire wanyita rĩu koguo that is my point na twĩ haha gũteithia mũndũ gwĩtwo Jose arigitwo spinal cord ĩyo kũngĩhotekeka nĩgetha ahone wona ahonari no mũndũ macio mothe ũrenda kũmwĩra nĩ njũĩ nĩ ũkamaria mũhonu kana tiguo mũndũ gwĩtwo Jose na nĩguo nderire nginya mũndũ gwĩtwo Jomo ũngĩgakora mũndũ mũrwaru amba mũtware thibitarĩ tarĩu ira he mũndũ ũrokire inbox aranjĩra akwamĩte kũrĩa Gatũndũ General Hospital na nĩ mũiguire ngĩgweta show-inĩ na ndĩrapost nyamũ yake na thengio kũrĩ arĩa maramũteithiria ngĩrĩkia show yo mũthĩ ahũrĩra njĩra barothi woi nĩ ndoima thibitarĩ Ngai akũrathime amen ingĩrambirie kũmũria atĩrĩrĩ tondũ mũthuri waku rĩ arehete kũhang'ana ici tingĩra mũteithirie kana nyambie gũturia we nĩ mũndũ wa mũthemba gani thĩinĩ wa itũra atĩ nĩgetha ndĩmũteithie koguo ngwendaga kũhutia hau tondũ niĩ ndiũĩ Jose ndĩmũĩ kũmuona TV-inĩ na nyamũ-inĩ ici no mũndũ atuĩka nĩ arwara tiga gũkinyĩra background mũno angĩkorwo nĩ wenda kũmũteithia tondũ ũngĩkinyĩra background ya mũndũ wothe ũrateithia maita maingĩ yahota gũkorwo ĩtarĩ appealing na nĩ ũkũremwo nĩ kũmũteithia Ngai witũ tũteithagia twĩna mawonje maitũ Ngai witũ tũteithagia twĩkĩte maũndũ me magigi na maũndũ moru no atũteithagia na akareka tũkĩre o rũcinĩ ona tũgĩkaga maũndũ marĩa tũreka o mũthenya tondũ nĩ barabara tũigananagio nĩ nguo Ngai agĩthiĩ korwo Ngai o arora mũndũ bara screen yũkaga ya maũndũ marĩa ekaga rĩ nĩgũmaga ũngĩmaga angĩ mangĩtũra mehithĩte nyũmba matingĩkoimĩra wanyita andũ mangĩtũraga nyũmba matingĩkoimĩra tũnona screen yaku ĩkĩrekererio handũ mũhunjia waku hakuhĩ nĩ koguo nguaga ũguo nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia mũndũ ngiri ĩyo yaku nĩ kũmũnyitĩrĩra handũ no ũrĩmwo nĩ kũheana ngiri yaku kana ngiri icio ciaku igĩrĩ ũngĩkinyĩra mũno background ya mũndũ na tareke ndĩmwĩre kũrĩa tumĩte rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mangĩ nginya mũndũ okĩte kũrealize mũnene rĩ no kĩũiru gĩakoragwo kuo gwatuĩka mũndũ fulani nĩ ahoyaga ngoma ng'ania ngakoragwo na mwambĩrĩria wa tũndũ tũrĩa mambagĩrĩria tũndũ tũrĩ matũkũre tũĩ nĩma nginya ũgetigagĩra mũndũ ũcio wĩ bara wa muona ũkora waneneha wahana tũkũgĩa kanyamũ rĩ ũkaigua makiuga nawe nĩ ũhoyaga ngoma ũkarealize kumbe ona mũndũ ũrĩa ti ngoma ahoyaga ici ũguo nĩ wega ndĩmwĩre andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũteithia mũndũ maũndũ mangĩ don't focus on them tondũ onawe okorwo hihi ndwĩkaga macio ũroiga ũciĩkaga he mangĩ hihi wĩka ona matakenagia Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai mũndũ rĩu koguo twĩ haha tũteithie mũndũ gwĩtwo Jose arigitwo spinal cord yake na Ngai nĩ ekũrathima mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra kũingĩra ithenya-inĩ Jose thimũ yaku ĩ haha ngwenda ũmĩnengere Jomo nĩgetha ikare nayo hau na koguo nĩngũheana namba ya mũndũ gwĩtwo Jose ndaheana namba yake hapa na nĩgetha mũndũ ũraigua biũ atĩ we ti mũtuanĩri cira na ndegũtuĩra mũndũ gwĩtwo Jose nĩ tondũ ũrakora nginya mũndũ toĩ Jose na nĩ aronire ga comment akoiga rĩu mũico ti let me tell you no na athiĩ gũteithia mũndũ mũteithie na ngoro ĩmwe Ngai one arĩ kũrĩa matu-inĩ koguo niĩ ndĩ haha gũteithia Jose na mũndũ ũkũigua biũ nĩ ekũnyitanĩra na ũndũ ũyũ wa gũteithia Jose onawe nĩ ndakũ welcome kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia athiĩ akarigitwo Kiambu Hospital agĩre spinal cord yake
oke ati ona ikomaga mukondoro kau quarterly spinal cord yake ndi na thina undu ucio korwo kirikirira. Are we together? Ikoguo aikoro wi hau na ni uraiguithika ati no urute magana maku matano ona okorwo ndui Jose ti wanyu nduri wa muigua hihi utokugweta no kono wona ana muona poster ta ici turona ha cia Safaricom kana kuria kungi na ni ukuhota kumuteithia anti data icio ngwicira ni ikira rifaitwo nginya channel-ini mundu wothe ufuatite rugano rwa mundu gwitwo Jose channel-ini yitu one awea ni turokaga igude hiyo ciothe ni tukira rifaite hau koguo ni wega mundu arumirire story iria twikirite hau nigetha amenye ati thina wa Jose ni spine na nikio twina nyamu ino no haria nyamu ino ona ingi muri kwate mutingihota kuona nyamu ino ni gukwira ona utari ndagitari ri ugira spine uri ikoragwo hana na wone mbica yake ni gukwira spine yake ina thina na report na reke ngwire undu umwe mundu gwitwo anti no ana tongithoma report iria ciandikitwo haha cia spine mundu tare na ku understand student age understand go mundu already wena report yake kwa mundu already wena report yake koguo ni ndi hata ambassador wa baruthi wa Thayũ TV na wa gutigirira ati thina ucio twatumire Jomo athie thibitari na report icio ciothe ikirutwa korwo ho nigetha amenye kiria turateithia Jose tondu ndi arite Jomo if we have to help Jose no nginya exactly tumenye niki kirathĩnia Jose nigetha tugiuka kwira andu maheane mbeca tumenye maraheana ni undu wa spine na maraheana mbeca ciganona. Are we together? That is it. Koguo na still tumuhoere kiroke Ngai kira twira tuhoyanagire mundu na uria ungi turia ngoro huthu o mundu ombitwo na ngoro yake koguo tuhoyanagire na tunyitanagire na mahoya koguo tukiri haha na mundu riguitheka no ende guteithia Jose ni hingurite room nigetha mundu raigua fiu ni ekuhota kuruta magana matano make kana ngiri yake ithie thibitari gateithie na actually be cingionekana no koroka mbere sessions icio na ni njue Ngai ni ekumuteithia na ni ekuhona nigetha undu ucio korwo mwega. So aikoro wi hau na ni uraiguitheka ni ukwenda guteithia Jose ti wanyu ndumui maundu macio uraigua ndui na uma wamo no uma ni ati ena thina wa spinal cord na ni arabatara kurigitwo ni arabatara gwikwo therapy sessions icio twiga koguo ni ndi haha gutigirira ati Jose ni ateithika na ni athie ni arigitwo na ndu ucio ni njeherere tondu ucio niguo undehete wa gukorwo na thina wa spinal cord koguo korwo ya arigitwo ikorwo ya arigitwo o to rethi ya kundu kuria kungi guothe guteithia ngakora mundu ena thina turathire kuria ari angi kuria turathikanire the other day na ona kuo ndiragaga nyugu cia family na andu ari angi but twathie kuhurukia aria simple ni oi tareke inde mwire hindi ya mundu ya murwaru kana hindi ya mundu ena thina ni andu ingi muno mamuragira no hindi ya gotwika mundu ni ahuruka mundu wothe nginya ni apostaga haya huyu ni yule wa kama video kama drama huyu namjua vizuri tulikuwa tunamuonanga hiyo niguo poster ta ici cikiambia kurekererio tukionagio huyu niwe Jose ukona mundu arengeire gabica gaka agekira handu no hindi ya mundu ena thina niguo tuagirwo cira rikoguo Jose we umie utige kurira na njue Ngai ni aguteithia mbeca icio ni kuonekana na nigetha utuike wa kurigitwo Ngai witu ni mwehokeku na angikorwo we ndu tuonagira cira na ni uraigua ni ukurugama na Jose etekera tukurugama nake na Ngai ni gukurathima. Namba ya Jose ndimeheane ni 0702 838 710 0702 838 710 tareke ndimuheka rugano ino yo na nikorwo ndarumagirira comments kana ciugo iria irario ndingioka guteithia Jose iniwe ni andu igana twanateithia ukerwo maundu maingi no realize ona wiritu mundu macio mothe mundu ucio ni murauna ni arabatara guteithio rimwe no wega kuhinga matu giteithia teithia we no waruta wira waku Ngai niona sawa sawa koguo Ngai ni mwehokeku riu koguo tukiri haha ni undu wa uhoro ucio shiro wa okradini maundu macio ruga dio ifaruti 200 mumechangisha na shukura ya Nairobi gathimiti muhewa maingi na 3 YouTubers for 4 times haijafika
Jomo ni maundu macio ndire maragwetwo ndimoi we ni umoi ya atiri undu ndui atiri undu tocio njiguite ya kwi mbeca iracangithagio ni undu waku gutire mbeca ciracangithirio ndakunagira microphone twire gutire mbeca iracangithitio na gutire mbeca icangithitio kiria Dennis ekire angoria ndi murwaru muno cukura Nairobi na Ngai amurathime haria ari ni anyitirire okire na DJ Sony mokire makindwara thibitari ngiambia kurigitwo na makingira makona condition yakwa ni njuru na riria Dennis aingirire live Imwe kwira andu mandeithiririe hindo niguo tuonie 10,000 na gwicira ni agwetire hau live yake ongirumirira tuna 10,000 niguo Dennis arerutire toro ndi athiaga thibitari even for now ono muthi ni nyuma thibitari gwisi andu ni marona ona mano twathiete thibitari na turahuthiraga mbeca icio na ni thiaga cindano na ni nyambitie kurumira nginya dawa ungiona haria kametha kare hena dawa cieho so niguo tunginywa dawa process na from 10,000 mbeca ici nicio turonie kanyumba na haha kianda na kanyumba kau turakombora na andu maratoe gitanda no gatire mattress ino baruthi ni ene aka mattress ni kona bina ni kona ikarira so ndingikiuma haha nyumba yo ndire mattress ndire ona ki riu no gitanda githeri gutire mattress na gutire mbeca cire cia njangithio Castro Media na ciangi ona ngimarumira kana morio gutire even a shillings matire macangithia na ndi ndona ona ciringi ona mangitikira kwa pia kamera gutire ona ciringi ona imwe cangithitio haya Shiro wa Auckland uroneka wina information totally na no wega Shiro nie ngwire ndi haha ni undu wa thibitari peke yake tondu report iyo ya thibitari yokire muthenya wa Monday na kuma Monday hembe cicangithitio cia thibitari ndigwite koguo Shiro kire uraria na kire turaria ngwiciria twithingire tofauti ithu turacangithia mbeca cia Monday turacangithia kindu gigwitwo biru iyo producer athiete gwikira wira doctor's report na kire gigubatara gwikwo therapy nitwanyitana icio ingiruga magana meri cia cangithio ndiu ni iriku icio ona ndiu ka kwina ngiri magana meri ciethagwo koguo Shiro wa Auckland hihi aikoro wina namba itu no ugiklarify kana safara gathimiti agituhurire kana ucio ngero no I don't understand koguo ithu turaceria cia therapy ya thibitari na ni mbeca producer wona ciethwo agathire ho thibitari ciothe cash are we together ithu tutirutaga wira na rumors na hiase ithu turutana no wega njiri ona andu acio ndironete mekirite kure mitandao-ini angaki rimwe no wega unoke ndi kondu no ugipost ndu kamba kuhurira baruthi mukinyetie hana Jose ndugathi gucook story ciaku na andu amano mageria ni moyo turutaga wira na ni moyo tuthiaga na process tutithiaga na gwiciriria koguo ni wega Shiro wa Auckland ndeto icio ni urahenie ndicigoye na ni wega ukiaria haha umaidi mundu ni murwaru koguo ndukae kuheana tuonde toguo umisinterpret age guteithika koguo ni wega hau turore muno no ta iria irekiritwo ni acio amwe wa gweta ndirarigirwo what is this wanyita horo ucio ni koguo na wigwe wina uhoro thimu ino uraheo ni producer haha ya 0718443333 no wandike hau ne tukurora koguo ri uhoro ucio korwo ri mwega tondu mundu tani ri ngirora comment ta icio ngoretwo ati ni hindi ndako ngitumwo ni baruthi wa Thayo TV ground ni ndarigo riu no ngwenderea na story teno ku wathi rigo karigo aya madiraga uguo andu ni aritu gukunja andu ni aritu muno riu na hindi twathie arafu njoke nyone nenda-ini ndeto iria cirako cigitambio gakora comment ta ici riu ngarigo no nguthi na mbere ndi kijana nini ona ndithiete interview ta icio nyingi na nyanjiri kuona ati interview ta ici ri
comment ni ta ici andu tacio ndungi makinyira obviously kurumirira ati Jose ni murwaru ithu ni tuona murwaru no ria arabatara guteithio ni thibitari arafu andu ningi magacoka mwena ungi makaji gukwira ihi atikorwa ni go pretend na ithu ni twathi nake ni twatigira mundu ucio report ciake ciho riu ukarigo mundu ucio ungimucokeria tareke ndi mwire andu itu kire gitumaga tuthie tu clarify some of these reports ni tondu ndeto ta icio turaigua hiace cia Shiro wa Oakland icio no ndicietire hiace tondu Shiro ikorwo ndungihota kuhurira thimu ndaririe ndeto icio uguka kwandika haha ri then it doesn't make any sense ati wetere tuingire live nigetha uka wandike haha ego wena information mu kumiaria miaragia na ukaheana namba citu ciothe ci online don't just talk anyito horo cio koguo na ngiko biu na amenya spinal cord ndi na thina ri indu no agituire tugicokia report ici thibitari ile producer thiete go clarify no anyito horo cio mundu gitwo cio riu na korwo ndurenda guteithia Jose ni njugire uri wega please akorwo biu ndurenda guteithia Jose kabokire ateithike ithuĩ kĩrĩa kĩretio thibitari gĩthiĩ kĩrĩhwo cash thibitari athia gekwo therapy no anyito horo cio na nigetha ũndũ ũcio rĩngĩ tũngĩthiĩ tũgĩthikĩrĩria tũgĩthoma comments na tũgĩka atĩa na thibitari nĩ oiga Jose na thĩna wa spinal cord unless mũkĩnjĩre barothi you know nĩ tũgũke mũteithia acio marakĩaria yes koguo nĩ nyendaga rĩmwe mũndũ ũraria ndeto icio agaklarify kana akaheana into details atige tu kwandika in point form hihi nigetha mundu to ndagateithike nena ruo rĩu koguo niĩ nguheana namba nigetha mundu ũraigua biũ nĩ egwĩtega ũteithia Jose tukĩrĩ haha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nigetha producer acoke arũmĩrĩre athiĩ nginya Kiambu na nigetha aheane kĩrĩa kĩu na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo thengio mũno Peter Gĩcanga no atũtũmĩra ciringi 2,000 may God bless you so much na mundu wothe ũraigua nĩ egwĩtĩkĩra gũteithia Jose mũteithia thaa ici tũramuona tondu korwo Jose ndarĩ haha kũrĩ andũ mangĩruta mbeca ciao korwo Jose ndarĩ haha kũrĩ andũ mangĩruta mbeca ciao koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua biũ no wĩtĩkĩre gũteithia Jose ĩtĩkĩra tukũmũteithia na kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia so 0702 838 710 0702 838 710 uguo nĩ njũĩ mũndũ ũraiguithĩka nĩ ekwenda kũmũteithia rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũiguithĩka nĩ ekũhota kũmũteithia nowe tũgwĩtĩkĩria mũteithie na nĩgetha agĩthiĩ thibitarĩ acugurikĩrwo ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo yes 0702 838 710 na nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ndikũhũthĩra ndagĩka nyingĩ by the way ndirĩ haha gũikara ndagĩka nyingĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũraigua biũ nĩ egwĩtĩkĩra gũteithia mũndũ gwĩtwo Jose na ũrĩa ũtaraigua ndekũhota tũtingĩkũringĩrĩria no we ũraiguithĩka nĩ ũkũhota kũmũteithia rĩ then you are good to go maũndũ macio mangĩ mothe ndĩraigua ndirĩ haha kũmatuĩria na nĩ ngũmwĩra ma ndingĩhota kũmatuĩria tondũ wa rĩrĩ nona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrwaru na nĩ wathiĩ thibitarĩ na nĩ wakonfirm nĩ mũrwaru ũtakĩrĩ mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũndũ ũcio ndũrĩ mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũndũ ũcio koguo mũndũ ũrĩa ũraigua biũ nĩ ekũhota by the way wĩna NHIF ndũrĩ wa register NHIF nĩ gũbatara kũ register NHIF nĩguo nĩ gũbatara kũ register NHIF thutha icio no ngĩregister ndĩngĩkĩmachua thaa ici atĩ no mĩhũthĩre but nĩ gũbatara kũ register NHIF wĩna kĩbandĩ nĩ na thengio mũno mũndũ gwĩtwo Peter wandirikania kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na hi wagĩte gũkorwo register nĩkĩ ndĩratũhũthĩraga ndawa cia mĩtĩ rĩu ndiragabata tu ngĩagabata wayo okay
haya koguo no nginya register kindu gigwitwo NHIF tondu no yandu matigotura maguteithagia mirere neguo kana NHIF ni kega ni getha ukarihire wona wakarihira ri ni kari guteithagia thiini wa maundu matiganite niguo koguo undu ucio ni ukorwo ri mwega ni koguo mundu uraigua fio willing guteithia mundu gwitwo Jose namba ya thimu iri hau na tukumitigo hau by the way niguo nginya ndio alikuwa Safaricom ndo na NHIF asa ndiali nayo nduri wa register na hanini asa kuma 2018 ni gwenda da ku register no dia registry okay ndathi vitari no ndathia makadi ya mbeca kagerera maundu ni private makadi ya mbeca okay kinya ndia ikinyo ne handu ndatherukia miti gucia ni onaga nditofu haria na miti okay ni ndatherukirie until the last minute okay nikoguo ne joe ni ugwitigiria no wetha NHIF as soon as possible ukithie clinic no wega ona ndecio na kukia Town ndungega handu ha ku register NHIF there must be no nginya wona handu ha register NHIF na irikirwo niguo umirihire miaka ta iri kana itatu nigetha ihote guguteithia uthii waku wa clinic na tiguo koguo ri NHIF for 12 okay fine datigite magana matano mundu gwitwo Peter Gicanga already how much is NHIF for 12 months ni eci ni ngiri thatu for 12 months kana tiguo I think is around 500 times times 12 cio ni ngiri thatu is around 6000 ko ngiri thatu mwaka na thengio kuri ari othe marathie na mbere na gutuma may God bless you so much akina Alice na ari angi othe ndirona guko magituma Ngai witũ mũrathime muno makiria thengio na Regina ndona no waikia God bless you so much Regina thank you so much Peter Gicanga NHIF ni ciringi ngiri ithathatu koguo undu ucio ngorwo uri mwega namba ya thimu ni 0702838710 0702838710 nona utali nago bebe kuinasa mamera if you don't have a heart of compassionate ona tiga gutinda ukiaria by the way nona mundu uri oteithagia mundu uri oteitha ndio tuona teithia andu aitu tuona teithia nona muwateithia mundu akaguteithika na kindu kiu ku mundu tari ngoro ya guteithia madangihota guteithia ona gutari undu ui ona gutari ndeto uraigua kana ona gutiri undu iguite ma utari wa guteithia ndungihota guteithia ni andu igana ndeithitio muthi na ndire ndetekera ati guthie into details so ndureke ke ndimwire andu a Ngai mundu wothe uthia guteithia angithie kurora gitumi gia kiria giatuma ateithie itondu wakora mundu ena thina ri ni hari thina uri utuma mundu muteithie ta ungikora mundu e thibitari nduthia kuria ndagitari na riu ria arauga he maundu tangithie gukinyia into details fata no amba amenya mundu ucio ni murwaru na weru arwarite we together koguo no wega ona ukirumanaga mauna ugika maundu maria mangi mathai hatu ajira nitatuma kesho thank you so much and God bless you so much Ngai akurathime muno makiria Ngai akurathime muno makiria ari othe maratuma Ngai witũ mũrathime 0702838710 0702838710 0702838710 Ngai witũ mũrathime muno makiria thimu-inĩ ĩyo ngina yatumwo mbeca ngũndorera kwĩ mbeca iciũkĩte mwena ũcio alright thank you muno Naomi witũ mũrata witũ Naomi na watũma ciringi ngiri inya God bless you so much thank you ni gucindumira thimu-inĩ ya Jose thaa ici nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega Priscilla I will send after the show thank you muno makiria Priscilla niĩ ngwenda Ngai ndĩmwĩre andũ aitũ twanaruta wĩra ũyũ na tũkanoga muno na tũkarumwo na tũkamenwo no Ngai nĩ atwaranaga na mũndũ wothe mũheani and let me tell you
ani ngucokera oro ringi ona ni korwo ndiraroraga message iria ciothe ciandikitwo ndingirateithirie Jose but I'm here why nirabatara uteithio nirabatara kurigitwo riu kumwira riu ndeto icio ndiraigua ri Jose no nginya unjire kana ni ciama na ndirona nyamu ni iroiga ni murwaru spinal cord ona gucoka tutiracokire gwika story ona tutangiragicokire gwika story uko turafuataga comments ona thaa ici tangikire haha singekuwa hapa nini ciugo iriku itari ndarumwo ngeteithia andu aitu na wiru tutiri hago turutaga buri andu aitu thank you mwanada wakwa Queen Esther watu mashiringi 10,000 may God bless you so much compassionate thank you muno makiria mwari wa masi sent 2k thank you God bless you so much tutikanoga ni kuheana ni gukorwo tutiheanaga ni kumenya aria turahe ure mahana tuheanaga tuhena thina na ni marabatara uteithio witu no ungienda atiriri no ungituria irua hoe thina na no ungienda kurwara ule nikuguo thank you taru Peter murata witu ucio Peter ni atumangirie thatu cia NHIF githiru ndwage na NHIF no agora ni nayo githiru ndwage na NHIF that is it compassionate thank you muno makiria Edna witu no atuma God bless you so much Edna asante sana na aria giothe marathie gutuma bo Edna ngai akurathime muno makiria kiria ngai angikuhotithio korwo nakio teithia Jose tondu ndakwirwo muthi ukorwo Jose ni hingwari ni ritho hingite oguo ona mutingiraria mauru mutingiraria mauru mugira chapithia maritwa make kuria na mbica ciake mukiuga gore anari mwega akei tukoragwo mwana wa mundu ni ndire hatu tondu ndari hu si uko hapa kulipwa but because the report says ni arabatara uteithio riu kukwirorera akue okay ni sawa ni murauga maundu maingi tukwirorera akue nigetha mukoiga baruthi ni ungiateithirie mundu ucio riu ndwamuteithirie ni ni ndu igana matuhurire na thimu ici makienda uteithio ugakora mundu akwandika riu ndu nakindeithia mwana akwa ni arakuire ukaigua to ngikuo nawe anyway koguo thomera namba iyo nigetha ndume mbeca ici ndatumirwo haha 0702 07 na thank you kuri ngai andu aria othe maratuma ngai witu murathime 0702 838 07 no nyita microphone iyo wega 0702 838 710 0702 838 710 very good Joseph Mboro Mwangi asante sana Jose ni ndikuwe ndakundirio TV-ini na korwo ndina mbia cia kuingi gutwara thibitari urigitwo na ndigagwitio na ndururu ona korwo gutire handu ati nga expect you ndeithie tondu ni nditeithagia nigetha ngateithio nditeithagia mundu ati to ni muru nditeithagia mundu ngiroraga past yake ndeithagia mundu tondu ndirateithia mundu tondu nirabatara uteithio hindi iyo na thank you muno makiria Esther ungini atuma ciringi 2,000 thank you Monica no atuma ciringi 1,000 God bless you so much no tuthiete wega muno makiria tuthiete wega twina ngiri 27 andu aitu 27,000 27,000 ndona nginya nguia ni ciukire cihuire cikiro oya tureka tuni yamenya ni wira mwega ithu tureka tondu compassionate ikoragwo wira mwega endi koguo ngai witu murathime inyuĩ murateithia mundu gwitwo Jose mutekurora tondu ona ithu ni turi past citu na gutiri mundu thia kuciaria koguo faith thank you ngai witu akurathime may God bless you so much magana meri God bless you so much asante sana kiria ngai witu egukuhotithia toma thank you Regina Matano Edna thank you 200 God bless you so much ngai witu murathime inyuĩ muretekera kuhutio na nĩ ngai ni akumurathima nda na meno ngika wega kuguo ni by the way let me tell you ni egoro he mundu takoragwo akimaka ni tondu ingimenya ndireka undu mwega no undu uria wagirire hindi iria yagirire ndimakaga ni koguo mosquito goko ngani mosquito kana rwagi ni ti rwagi nguya mosquito
Yeah. Thank you and prayer for hata ex-wife wake alisema Jose ana deserve kusaidiwa. Yeah, no na muciari wake no geraigire muteithia yarigitwo. Period. Thank you na he mundu ngwanjikiria ngiri haha miri witu. God bless you so much. Ni oka miri. Thank you ngiri ni anginyira haha. Ngiri ni anginyira haha. Ta hinyira waka producer. Ngiri ni oka miri witu thank you rathimo. Ndagametumira ametuma horo riu. Yes. Insects cietagwo nguya ni iroka muno ni undu wa mbura kura. Tundohota kuona mundu akioya nguya ta ici ningi athondeke taito. Nguya ciguire inegenda cioka. Ndoe thiko ici reka kwire. Areke kwire thiko ici. Mama mundu wake ndo no oe nguya ici. Azumu video itu oe nguya. Oigo na nguya ici kwenda undu ucio. Ikurangarite muno. Simagire muno. Jose. Tawe umie. Jeni witu ni atuma ciringi 4,500 rathimo muno makiria Jeni. 5,000 ni cioka kuma kuria ni witu. Thank you ani Ngai akurathime. Elizabeth ni atuma ciringi 2,000. God bless you so much. 300 ni moka kuma kuri Kathirini. Rathimo. Thank you. Ni undu wa andu are matatuanagira cira. Ni wikorwo Ngai atutwira cira. Hindi ria turabatara uteithio. Andu itu gutire mundu ungetiria. Ni gutire mundu ungihonoka kigeranio-ini kiu. Ati uratwirwo cira nigetha he muini wa kuria Nyeri wetagwo Vita Ngure wainire ati no mahake igoti ria ku thakame na marute wira nigo guo mwera nama tigagai gutuanira cira hindi ya murateithia mundu murwaru tondu gutire mundu utangirwara na gutire kindu gitangituma mundu arware. Ona mundu ni akomaga oguo rucini agokiria aibite kana atekuona kageria kwira andu aca makuiga tiga ucio ni muhoi ngoma ucio ni murugi athura ku arogi reke maitho more ni kiboko kia Ngai. That's how people talk. Eule thank you muno makiria Peter ni undu wa ngirisho ithathatu cia NHIF. May God bless you so much. But I ask you to help a certain lady in Karatina ukanirenga. Hii ni wega ngwire. Mimi huwa silengi mtu. Ungeuka inbox koro secretary wako no aikarire haha. Umuthi hetwo kesi cigana ngiuka guku kwa Jose. Ndaheo kesi ni mutumia wina ikuru ya kana gake gekitwo surgery 10. Itana kinya guku ni ndahurwo ni muthigari wi hare Supreme Court. Na ni junior rero yetagwo Pauline. Pauline ni muthigari akoragwo hare Supreme Court. Ona demusevete askari ke ICC totire mbere kuhe case na njira he mutumia wi hau na tuona nake na abatara demuteithie koguo kora tuteithagia na ore case iroka mundu gwitwo witu tonda kumenya kora unaona wi itete ni ndira kumenya kora tuteithagia na ore case iroka tutingihota kuiganania case ici ciothe. Mimi huwa silengi mtu na case ici ciothe ndi cikagia gwi secretary ni gatugathie tuteithietie mwe mungata guteithia case icio ciothe atago ndirakoretwo ndoima gwa kesi ire turathikanire kuria Nyeri ngiuma hau ndoimite kwa Wangari gwa kanyumba kuria Ndonyo Njeru. Uri wona hurukite mwana witu, uri wona hurukite surely egetha ugete nilikulenga nimwe taraki ndimwire ona kuri mundu taru ungienda umuteithie na waga kumuteithia gakuruma ukamenya mundu ucio ti mwihoki Ngai ni mwihoki mundu tigagai kwihoka andu mwihokage Ngai reke Ngai amutumanagire. Yes uri ndirateithirie ira ucio waga tondu umire thibitari no mundu na ni thimu arahurire na ndinabatara guthie ndira capture details na diary na data na ndatumirwo report he ungire ateithie last week na ndinoka riera-ini murata wakwa wa tene kundu thibitari ara miscarriage na nirabataraga 7,000 cia hina hini getha ume thibitari no kurira arariraga na ndiramuteithia. These cases tuciikaga both online na offline kire ingihota guteithia ngateithia. Riu koguo toria mathai hatu ajerete maita maigana ena kesi mathai hatu urona haha na ndari amena ati ni kwaga kwa attend case yake tu ni wendie ndahuruka. Koguo ni wega rimwe mundu ndakuigaga ati ni mulenga mundu ni na ngucokerwo ringi rekei twerute kwihoka Ngai ni tondu wona twerute kwihoka Ngai ni ari tutumanagira he hindi nguaga murigo na ni ngarigo murigo ucio ndaukua na ihenya atia na mundu ucio na ndimui na case yake ni ya hinahi ni tondu hari mirigo Ngai agukuithagia kia hinya na ya hinahi. Riu koguo tunyite ogo 0702 838
710 0702838710. Hiyo niyo namba ya mundu gwitwo Joseph Mburu Mwangi kana Joseph Mwangi ni ukomiona hau. Na thank you andu nimayanite indo ciao twingiri 39 as we speak na direciria yes na hena ngiri ingi mwana uyu thank you muno makiria na he mundu ngene agatuma ngiri rucio thank you meri asumta ciaku ni ciakinya kuina ciaku ni ikinyire muratonge wakwa ona kigene agatuma ngiri muthenya wa rucio koguo he angi magatuma rucio he angi meguthie na mbere matumite ona toima guku na Ngai witu murathime muno makiria njokerera thimu yo mundu gwitwo Jomo 0702 838 710 0702 838 aria maheana na aria marathi na mbere na kuheana Ngai witu amurathime na mungigakorwo mubataire uteithio Ngai ndakanareke mugatarirwo ate mauru maria mwaneka kana mundu agacoka past-ini yaku nigetha twitwa kana guguteithia umuthi ukenya ni njitikitie ati kwi mundu ungituikana andu maregete kumuteithia ni undu wa kurora past yake atuiga 0702 838 710 yeah 0702 838 710 Joseph Mburu Mwangi. Good. Sarah, thank you. Ngiri yaku ni akinya. May God bless you so much. Asante sana. Ngiri yaku ni atukinyira. Ngai witu akurathima muno makia. Twina ngiri 41 thaa ici uguo turaria. 41,000. 41,000. No tuthiite wega muno makiria. Ngai amurathime kuri inyuothe murahuthika kunyitirira mundu gwitwo how can I send something? Ino namba haha Mwas. Ndio hii namba hapa. Ino namba ya M-Pesa 0702 838 710. Mithome kahora. No merera rutau. Namba ni 0702 838 710. 0702 838 710. Joseph Mburu Mwangi. Okay. Hiyo niyo namba iri ukuhuthira mundu gwitwo Mwas Kigs 001. Luce wa boy tuma namba tena ndagutumira haulu fapavi thayo farodhi thayo Rose Dunge sure farodhi ama witness you mean nilikuita and in 20 minutes you replied, you see yeah ogo oro agaire munene. Thank you hemu datuma magana mbere na KCB Ngai itokurathime muno makiria asante sana. By the way hindi ya mundu arona mauru maku ndona mawega ungimurire mawega mariko waneka macio no Ngai ukoragwo mundu ucio akorwo akona ndari wega no mwangiona waku no ariri uhoro wa mauru na ni nyendaga ona andu acio marari uhoro wa mauru rimwe ni wega mukahutagia kawega ono kono kamwe kamwe tu haya no tuthiete wega muno makiria tuthiete wega muno makiria tuthiete wega pio. God bless you so much kuri aria marathie na mbere na gutunyitirira asanteni sana Juliana no atuma ciringi 500. May God bless you so much ni cia tukinyira. Thank you Rusiriga no atuma 200 na ndacio na God bless you so much na aria angi othe marathie na mbere na kuruta Ngai to marathime muno makiria asanteni sana. Riu twina 42,000 Ngai tarathime mundu wothe urerutira na nigetha undu ucio korwo uri mwega na nitwe nginya kuri andu marahukaga riria kwina bara imuru cio turaga komete ahana jeshi ria ikara kambi ithia tu bara imire gathie Somalia kana kuria kungi riu kuri mundu tu wendaga o kwarahuke bara nigetha uimire na arui bara no wega ndimwire umiraga ina riria kwina mawega mawega muimira umirai tigaga igwatagirira mauru oguo no tuthiete wega muno makiria. Thank you so much kuri mundu wothe urerutira na undu ucio korwo uri mwega koguo nijo tutigwikara muno thaa ici ni thaa cigana ni thina cera na 54 nguma haha thaa imwe na ndagika 10 kiria gikuo kionekete
acio angĩ meguka nĩ meguka makĩongereire ũguo na nĩ kwa hinya wa Ngai nĩ gegũthiĩ kĩiganĩte no gegũtirithia mũndũ gwĩtwo Jose to nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai atũmĩte nĩ ũndũ wake na kũrĩ andũ arĩa Ngai ekũhũthĩra nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wake kũrĩ andũ arĩa Ngai egũkuithia mũrigo ti andũ othe megũkuithio mũrigo ũyũ by the way ti andũ othe megũkuithio mũrigo no nĩ kũrĩ arĩa Ngai egũkuithia mũrigo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Jose. Koguo no tuthiĩte wega mũno makĩria. May God bless you so much. Thank you so much. 0702838710 0702838710 0702383810 Joseph Mboro Mwangi. Thank you Maleki Hanan Orega no watuma. May God bless you so much. Asante sana. Very good. Dito wega pio. God bless you so much. Ni ũndũ wa arĩa othe marahuthika thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na amweke wega. So thank you. 0702838710 0702838710 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Very good. Jamũrerwo hinge mũrango. Marona nguya nĩ iraingĩra. Haya. Tuthiĩte wega biũ. Thank you George no atũmĩra ciringi 1,500. Asante sana. Thank you so much. 1,500 inyire no. No ndakena matha kendiga kwaria tu reka tungire. Na ndareka inde mwĩre andũ aitũ. Nĩ arĩa maturagwo mona mũndũ agĩikara wega na nĩ araruta wĩra. Rega inde mwĩre andũ aitũ nĩ tũrutaga wĩra. Koguo wanyona ngĩtwara ngari ũkamenya nĩ ndutaga wĩra. Utanamba gũtuhũka kana kwari ũkamenya nĩ ndutaga wĩra. No goko gatuĩrie Uhoro ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha ũtuhũke. Wanyitha ũhoro ũcio ũkamenya wĩra ũrĩa Uhoro arutaga. Koguo thank you mano Sylvia. Uhoro hujawahi nisaidia but I'm always happy kuona kazi unafanya. I feel like ni mimi nasaidika. God bless you so much. That's good. Ndagũra ngari kwĩna thĩna andũ aitũ. Niĩ ndĩ mũruti wa wĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩtũma njomo ngoragwo wĩra. Akorwo wĩ ũkoragwo indo ndũgaturwo nĩ kĩrathimo gĩakwa. Ona ũngĩkorwo na ngari igana ki. Niĩ ndutaga wĩra. Na ndutaga mawĩra maingĩ mũno by the way. Maingĩ. Ũguo ũngĩenda kũmenya mawĩra marĩa ndutaga, nĩkĩo ndĩrahota kũgũra ngari. Niĩ ngo nginya na ngari ya staffs. Boxi ya gũkua staffs magĩthiĩ wĩra. Tondũ ndutaga wĩra. Sawa. Ndũgaturwo nĩ kĩrathimo gĩakwa. Wĩra ũyũ wa Ngai ndĩũrutaga free. No ũngĩenda kũmenya no ũke studio na ũneo data. Ndikoragwo na wasiwasi ngĩaria ndeto imwe. Free of charge. Akora aturwo nĩ gũteithia Joseli. Pole sana. No ngĩthi kinya gwake yarĩ nĩ ũgwa nĩ njokagia mathabu tondũ nĩ thũkũmaga nĩ ndutaga wĩra. Sawa. Nĩgetha no wega gũcokeritwo gũtuĩka mũguo tũgũcokegerio harĩa woka. Koguo wenda kũmenya ngari ĩyo kaga ngari icio ciumaga kũrĩ ũkorore mathabu makwa. Ndĩ wakiri ũrĩa ũnjĩkagĩra transfer indo icio ciothe. Tembea huko. Yes. Sawa. Nĩgetha ũtige kũmakaga wona ngari. Tiga kũmaka. We work. Sawa. Na tũwakaga mũno nĩgetha tũhote nginya gũ-support such projects. Tũgũtirĩ mũndũ ũtwĩkagĩra maguta nĩ ithuĩ twĩkĩraga maguta. Sawa. Ũkenerere kĩrathimo gĩakwa nĩgetha onawe ũgĩtayo wa gũkenera ndũngĩgia. Sawa. That is good. Tiga kũmakio nĩ ngari by the way nĩ maũndũ maingĩ mũno ũtoĩ. Producer nĩ andeithĩrĩria gũcokeria kĩũria. Nĩ maingĩ mũno no na ngĩendio ndendirie ya hoiti. Yambĩte kuona accident by the way ndwamenyire. Nĩ kuonete accident gakari kau. Kwanja kagũthĩtwo ũru ndagũthirwo nĩ rori ngĩrutwo mũno ngĩkio mwena ũrĩa. Ngai agĩcoka akĩnjoya.
na Ngai nĩ oyanaga by the way nĩ kuoyanagwo rĩngĩ ndũngĩtĩkĩra kuoyanagwo rĩngĩ ũtoyũ guoya Ngai akuoye rĩngĩ nĩgetha ambate. That is it. Ngũgũra nginya ndege Maina marira ndieku ameri ngũgũra nginya ndege. Haya, that's good. Na gatwacokagia ciũria imwe nĩgetha mũndũ agatigwo kĩrigwo atega harĩa ati tigĩrire ona kwenda na twara nginya nene gũkĩrĩ o wonire njirũ onire ndĩna thaa ici no njirũ sasa na nĩ ũru kana hoka wĩruti kega mũndũ witũ no age kũrathimwo wanyona nĩyo nyene kena nĩgetha ona Ngai akune tayo. Sasa haya, napendea Kikuyu kushikania. Wish Jose all the best. Thank haya. Good. Ha tutigetie ndagika 8 andũ aitũ tũhinge koguo mũndũ raigua biũ no ahote gũkorwo akĩhe mũndũ gwĩtwo Jose Kĩndũ network ngwĩciria producer rore gĩcokaga na Bwed na Mũri kuna gari ya mtu ameiba rudi ame Agnes wa Njogo Gĩthĩnji ithika mũno makĩria barũthi na garango mogo tura mũno athima thank mũno makĩria asante sana. Rĩu nĩkĩ internet ya mbere ya kobafa I don't know why and Charles mũndũ barũthi araka na mwaki ndũĩ anga mwana mũndũ mũsoft nĩ ni agadie by the way mũndũ agadida goro mokere ndiko twete itua rego gakwa Jose by the way tikũringĩrĩrio koguo nĩkĩo ndĩraka no cio koguo mũndũ ũrĩa kĩũria ngamũcokeria ati wali kwani amenunua gari juzi Mwaibake twari horo wa ngari ya over 2 years plus na by the way ni ndendirie one njiro wonete ni ndendirie for information one ni ndendirie ndituirie thank you muno Nancy no watuma ciringi 3,800 thank you. Frida no watuma 230 God bless you so much twena ngiri 40 eta 50 tweta ngiri 50 thank you so much. Ndokamake mundu gwitwo Flower Blessed kuri andu makoragwo mahana ugu kuna watu tu wako hapo mundu ucio ndagaguteithia na ndakane kuteithike nyere maikara miharati-ini uregwetekera ng'ombe iria mahuti na wende kuria ugu gakirigwo atiriri maisha mathiaga atia tondu riu ri ni ndamena mundu oro uguo no nguteithiriria andu aria ange kumumena oro uguo kayo ni Jose ngo ni ndikuwe niguo honestly mimi sikujui kugwa maundu macio mothe marario ndimo ni jo undu uria njui ni ati wi murwaru na ni spinal cord na producer ni athire kuni verify ra thibitari report ikiuma no guo niguo njui maundu macio mangi ni ndio no njirirwo na ndingirwo ngumene tondu ri ndi na reason ya gukumena tu ni nderwo wanyita na ni ndire DCI guthie guthuthuria ati maundu matari na sometimes reke itukoragwo na ngoro cia umundu na hindi arathie guteithia let me go and help akorwo ni ndutite itu guteithia reke ndeithia akorwo ndi guteithia reke ngire uguo niguo ni nyendaga maisha maikare uguo thank you so much kuri andu aria othe maranyitirira murata uyu witu Ngai amurathime muno makiria. May God bless you so much. Tamera Silvia, mwena madha. Buambieni 0702838710 0702838710 Ndushokorore mwega. Na by the way ungiruta wira wa Ngai ndange ya gukurathima. No ungiruta wira wa Ngai ndange ya gukurathima. Nicio M-Pesa ina. Ndio hizi. Ndio hii unaanza. Kwa tuna ngiri 49 so far 49,000. Atigetie ndagika 4
Mungihuri icio 50 na wale megukora tuma live na omongerere ona Ngai nĩ eka wega tondu utuhe icio reke nguire ni karugendo thank you Hannah no atuhe igana. God bless you so much. Priscilla no atuhe 800. Thank you so much. Tuthiete wega piu. Thank you so much. 0702-838-710 0702-838-710 tuthiete wega piu tutigetie ndagika oro ithatu tu nigetha tukorwo tugitiriha na kiria Ngai witũ ukorwo tuhete tugutigana mundu gitwa Jose nigetha rucio ciambe ithie irihwo na iria ingi cigutumwo tuku kana rucio undu ucio korwo mwega baruthi ni nwa ndege meri na zia tuone vile watafanya wale kia dada aidha ni nyendagia terazo muke ndimwenderie terazo nyumba raka nigetha magitugurwo biu ni nyendagia terazo kugo muke ndimwenderie terazo nigetha ndakigure ngi gakireba. Grace 200, God bless you so much. Asante sana. Neshia Kinya. Thank you Grace wito. Abo Edna Nyambura. Agetigira wa Nyambura gena thayo. Sawa, ndahorera abo Edna. Nimetulia. Ndahorera. Nimetulia. Haya. Jose mimi nitatuma anytime hata kama sio kesho. Thank you so much. Hata kama sio kesho utatuma. Kai thoko rathima muno makiri. That's good. Tugetie ndagika igire wapendwa. Katuihurie ngirio ya tigara iguru itumbe tumutigire 50 cithie rucio irihe ambiririe sessions maundu macio mange mathie mokite okahora na aria megutuma utuku ona aria meguthina mbere na gutuma ni ciguteithia Jose nawe watumirwo Jose ona tutari haha ile ti ogima mwire waku no ngari witu twara thibitari sawa good 0702-838-710 yes 0702-838-710 no na ko ndi dakarire njuge ndigu tha mbeca icio kirici 50 tutingiona matutingia ciona uguo haya irio ciokire akaya ndone fani ani mahuthira ngari kugira irio coka cioke maige ihore Jose tayiro magere kanya maru no muheto matu kajo kunywa madasani sawa ya mundu kuigwa kiuga maramugurira mai madasani murwaru mai madasani naigwa mena goro wagora madasani na nenda mugurira by the way Nikandike. Yes. Kandike wega dasani. Okau. Na nguku. Na nguku na chipo. A tomato ya tamu. Yes. Tari ya mwana witu. Mwana mwega noda. Florida, thank you. Shiriki mana Mary, God bless you so much. Faruthi remind people why we kuina sasa twandikire maundu macio mothe how why we give. Na kwanja ni njui kuria kihujo-ini no nginya maundu macio mothe. Why do we give, by the way? Do people know why we give? Wambere tuheanaga tondu Ngai ni atuhete. Period. Ni thori kwanza ngiheana kiria ndiraheanaga tondu ona Ngai ni arutire muriu akimuheana uguo kuri ithui ehia atukwire. Undu ucio ni uhotaga ngoro yako kuguo ngiheana nyenda to ni mutugo na matu ni mutugo wa Ngai kuheana. Kunyenda gutukia Ngai. What is that? Koguo ni maundu maingi muno mariho maria matumaga tuheane. Koguo undu ucio ni mwega muno makiria. Thank you Phyllis Mugoko, my good friend, natuma nawe itanoka guku. Atuma ciringi 5,000. Rathimo muno makiria Phyllis na Ngai witu akuririkane. 5,000 no atutumira. Phyllis, asante sana. Phyllis no understand why we give.
Because there is a reason as to why we give. We don't just give. There is a reason as to why we give. Koguo thank you muno Phyllis. Asante sana 5000 nishiaginyira. Athimo muno makiria. Kwinesa twandikire itumi ingi cia kire gitumaga tuheane nigetha andu manyite tutiheanaga tu o uguo. We give because we are blessed. Shiko FM. Of course. We give because we are blessed. Kaundu kangi, why do we give? No gucokia kiuria kiu. We give because we have it. I love this. Yeah? And prayerful. Ikashirika uthakari ya JCM. Tondu kiuria kiu no nginya turio sadi. Uri ya JCM. Yeah? And to secure that God has given. By the way, twaheana tugitagira kiria tuhithaga muthitho witu handu tangihutio ni memenyi. Kuu ni kuo secure kiria Ngai atuhete kana kiria twina kio. Thank you so much. Wow. Amash baby, ithu ni ithu family yake for now. Hehe ndi mundu akinyaga akagea na family ngeni. Iria ingimulirira hindi iria na thina. Iyo ni wetaga family yake kwa ihinda riu. We give to touch God's heart. Aish. Muiyire aja haha nigetha murio sadi. Mugaririkana. Muiyire aja haha. It is also written in the Bible, we share with those who are in need. Definitely. Yes, it is written. I give because Farodi asked for it. Thank you, Vito. Never did get here all. Did get here all. Thank you, Monomakeri. We give to secure what we don't have. Our JCM motto. Thank you so much. We give because God is a giver. Absolutely. Ati nego tokia mutugo wa Ngai. Tundu Ngai witu mutugo wake ni kuheana. Thank you so much. Pastor Ben ni okionea shirika aka guku. We give because it's a command. You can see. Pastor Ben ni JCM. Also we give because we are blessed. Thank you so much. We give because we were given too. Absolutely. Thank you so much. Thank you so much. Na tondu ndikwenda gukiria hau ri. Thank you muno makiria kuri mundu wothe waheana kindu giake. Thank you kuri mundu wothe wahutio. Mundu heanaga ni mundu wina ngoro ya Ngai. Thank you muno ni mundu wonanie na ngoro ya Ngai muthenya wa umuthi. Thank you na kuri we wonekana guku na watu irorera ono ko ndu na heana. Thank you na ni we warumana. Ngai twakurathime muno makiria. Wewe mundu wa bata muno makiria. Ngai witu akurathime ona we warumana. Rathimwo, barikiwa na ti yake nyururi, barikiwa. Kwa mundu rumana gatunda ri. Gege kuheana kona no rumanire. Koguo na ko Ngai akuhe nigetha ona kanyamo ga kuheana. Koguo Ngai akurathime ona we wanjariria uru ni ndikuaga maundu ni ndakurekera. Ngai akurathime we waririe Jose uru. Ono tamuwe tondu definitely ti mundu wothe waragia horo wa mundu na ni amuwi. Aigetu ti muwi. Ugu ni ukwari gio na ngeri na dimuwi. Thank you Bernard, no atuongerera. God bless you so much. 200, asante sana. Na joke Jose gwire undu umwe. Rekera andu aya. Umarekere ndukae kumakua. Tondu ungiuma handu hena free wifi. Wanyita. Ungiuma handu hena free wifi ona rumane athie. Ona ndari guku riu gutigwo giturwo we wike. Ungihihende twarogotete no ndari sure kana ni ciama na ni aciaririe. Murekere tu. Ndimurekeire. Tamarekera. Tamere no amarekera makiguana. Ndekeire acio mararia ndeto cia komata njui. Ni no ni ndi wi ngoro yakwa. Na ni na Ngai ngemenya. No gutire mundu ungimenya. So acio mararia uru ndigateithike. Korwo ndari gitanda-ini giki ndireyura kana ndirakua. Hihi amwe ni gucelebrate mangira celebrate kana ni kuruta mangira harutire. No riria ndi muoyo niguo mararia. Ucio raria uru na ndanjui. Ngai witu arokuohera na mwaki undu kanoke gwaku. To ndikwenda ndirawenda kuhota. Na ndirenda kuota mwaki wa murimu. Ndoraga hava ruthi njugagiriria. Ndionaga ta twaru ta tuwandehera. Ndiunjirega ri kuria twaru. Ndiunjirega ri kuria kaguku. Ndoraga ngareherwo tuirio ni mutumia tunyeni. Na gakimana rimwe ngathie the whole day tarite.
no no woka ni wangora ni wangorera tu irio twa muturire wakwa ndirega kuri o ndariaga uria ndai na wira no riria ndirateithika kuri andu mararia Ngai wa mwe amaririkane kwa gutikana kio mwaki hino gakorwo no ndu toyu na ni ukaririkana muthenya umwe ni ndi muturire wakwa na Ngai na maundu macio mothe mangirwo kana mangiugo ni hega thabari twaranite na Ngai ndangikinya guku baruthi ndi wa maundu maritu ni ndaingira kundu na mundu ina evidence angiaria aige Jose hano ndoreke arute wira tiga kwirwo ndeto cia kwirwo kana kiria wuiguite uko thuthurie Jose na mandiko maraiga atiriri Jesu ndokire ni tondu wa andu ariega okire ni tondu wa andu arioru koguo nawe wi hau ndwagite uru waku kana wonje waku uguo waigua mukira ndani witu baruthi atiru atigiti kugura ndege ni aretea na ngari gutiri mundu taragirirwo no kirathimo kia mundu ndani kimoko-ine ma Ngai ni ikaragwo kandirikana na ni njugu wanjikira muthenya wa umuthi gitanda giki ni nguma na ni mawe waruta kindu giaku ndigaguconorithia ngurugama na ni kuhotana baruthi no guo hana o mahindi nitasimama tena na ndigagucambithia ngutura hunjitie Ngai na andu ni mekunyona ha kwa hinya wa Ngai ndaigua Ngai ndahona ndaigua hinya mweru thiini wakwa riria muoka mwandora na ni mukoretwo mwega thabari nani mwanake waku ni akoretwo agiuka akanyumiriria ngagera miambato miikuruko no muthi ni wakinya ni ndirandima gukuona ni ndakuona ndurite guonete ugiteithia andu online ngona kari iroto no muthema wa muthi ni ndakuona so niguo Ngai wa mwe akurathime na wira ucio thie na mbere na Ngai akurihire ni ngwenda kurathima ari othe maruta Ngai wa mwe amarathime atume irathimo cigwe muture-ini wao aria meguthi na mbere kunyitirira Ngai wa mwe amurathime kwina andu manyitiriire baruthi ingenda kumarecognize kwi mundu ta Dennis Sokora ni anyitiriire kwi mundu ta DJ Sony ni anyitiriire kwi mundu ta Grace we UK ni anyitiriire kwi mundu ta Elizabeth Soso weho o muthenya rucini anjuraga ni unyumire cai akandumire igana ria cai Ngai wa mwe amurathime kuri ingi twambanirira thabari makinjurira aingi makigwa ndeto makinjurira aingi makimena maginjukirira no ni njui muthenya wa mithenya baruthi witu ni ngukira gitanda-ini giki na andu ni makagia na wuira na ni nganyitana ni ngateithania na ni nguruta wira wa Ngai na mabaruthi witu ndigwateire so Ngai wa mwe amurathime Ngai wa mwe amwike maundu mega na tume mbura irathimo yure kwanyu we nawe uturaga komentaga bado ciaku maundu moru riua ria uru ni rigukora heni ya uru ya gukora no nginya ukarihira to ni mandu gakoma haria utacaite uria wanacaithia menyera kana ndi mwana na mwana waku ukagetha tiga gucaithagia andu aria angi tiga kuhithanagia nyumba cia andu aria angi nie ndi na mami ndi na baba ndi na andu aitu ndi na andu manyendete a ministry manduraga role model hui Ngai wa matuini korwo ukinyitira maundu maria mega na kuhotanira maundu maria mega baruthi ngugania andu aya marathimwo na arataku Ngai ameke maundu mega na manyitirire piu nyume gatanda-ini gaka tondu wa hinya wa Ngai. Very good. Gatanda kau kangi uretheirwo urareheirwo keru na nyumba ciku ici ha kianda no matirisi gutire na kuri ona heho no ndira mwathani no Ngai egwikira maundu marakureheire ni andu a 44 sijui ring furniture angi mendagia gitanda nio marahire gitanda kiu na ndirakireha kanyumba na gitigitie gitanda mattress tondu ka mattress aka ni kerethirwo na ni kanuthu ni kene riu ndingithama nako riu ndikirende hota guthama na gatanda kau gatingirehwo guku gatanda kau no karehwo guku no ndagitari araigire tondu guku kwina heho ngegero ikara nyumba ya mabati ndi nduna taru ni kuraira hau wagera ona he mai taru kuraire na bende producer no murike hanaga na mundu ona mai de kuige turuga he na mai na hatire to murika ha he mai by the way na me nyumba mani mai ndi mahutia ni gatha na mundu kuige ati ni mai muitire mai na gikombe mani mai na hau hena ta handu hacokete thi taru macio ni mai kwa ima rimwe ni nemago ni kweheria kona rimwe rumu ni rwaingira rimwe kanyumba kaingira andu mangiona ni makuo njigite haha ni makuo ni murimo komagire mwe ndigathi mwena uyu atandaka ndaraga ngiandu so ruhuho ruoka no tuku gwakinya ndikomaga ni heho muthenya ni riua ndikihota guikara so na ningi kanyumba ka ni ka mutumia uhete ndi ndamuri yake for almost 2 years niwe wahire mugithi wa guku na ndai na thina ni aranjiraga ingihotithio ri ingithama niguo wega ni tondu wa mwiri wako Okay, thank you so much na thank you mono
kuri aria marathii na mbere na guteithia Jose muthie na mbere na kumunyi tuma ha twina ciringi 50 na 700 na nie ni njui we wateithia Ngai ndakareka wigue ruo ta ruria Jose igwithetio na ciugo na ruo rwa kawaida rwa guturwo he hindu ukaigua mundu akiaria ndeto ciaku uriguo ni urangiririe kanu koguo ni kwenda kumwira andu aria mwaragia uru uhoro wingi andu aria angi ni kwenda kumwira nama ati inyue muherithagia andu aria angi na inyue mwaragia maundu to ndingioka kwaria andu itaramenya akoroka guteithia Jose reke ndimuteithie ucio thire no ndingioka guteithia kana gwikondu itaramenya na itambite guthuthuria kuma kwi ndagitari koguo kiri giki giatumwo na no wega ndimwire nie ndikona concern na giki gitumagwo haha ndikona bata na giki gitumagwo haha ndikona bata na giki gitumagwo haha no wega njiri andu nigetha mundu ungiciria ati barothi aroira kesi ino nigetha egune nayo nie ndiegunaga na kesi iria ndeithagia na ndikona interest na kiria ndeithagia nakio tondu Ngai ni andathimite na ni ndutaga wira koguo no wega mundu agiteithia ugateithia na ngoro emwe utare na excuse ati nige kumisiuso besha ici rucio igathire ho thibitari na nigetha undu ucio wothe ukorwo uri mwega koguo may God bless you so much kuri ari othe marathie na mbere na gutuma na Ngai aro murathimo muno makiria na thengio kuri ari othe marugama na Jose hwetha ni kwaritio kana gutiaritio ati we no waiguithika urugame na mundu gwitwo Jose Ngai witu arokurathima rugama na mundu hindi ria kwina mbara ona hindi gutari na mbara gwe koru na gutari koru na Ngai ni ari kuririkana kana ni ari kurathimaga so may God bless you so much Ndrama kio ni acio maragia maundu negative na maundu matoi ona ari maragia negative ni undu wa maundu makwa ni matimakagia orona hanini tondu ungeria kindu taramenya na kindu gitari kiama gitimakagia na gitithuraga na itiheaga pressure ona hanini thengio kuri we wateithia Jose Ngai tu akurathime na ature akuririkanite uguo mwekira Jose Ngai tu amurathime nijue ni maundu maingi muno meritwo kwenda hore diseno utereriro wa kwenina ha undu mwe gwenda ukwira Jose itano ima nyumba eno na ngwaria tari ciugo gwire Jose witu Ngai ni akwendete it doesn't matter your past mari ogereire na kuria umite na macio andu maroiga tu nie ndikimoi kwario ne maritio niguo ngoro yaku na Ngai na ngoma no inyu muwe kana maundu macio mothe magwetetwo kana ne mekitwo no nie ni ngwenda gukwendithiria health iria heanagwo ni Ngai ni ngwenda gukwendithiria thayo wa ngoro uria heanagwo ni Ngai ni ngwenda gukwendithiria wega wa Ngai uria tuturagia muoyo ni nguhoya Ngai akurekere ni maundu hihi waneka kana okerwo kana ogekora thiine wamo ukahiteria Ngai Ngai witu arokuririkana na arokurekera maria muhoete maria mehitho-ini utangiumbura na maria hihi andu mangigweta me mama kana me moru Ngai witu arokuririkana na akurekera meciria macio wina mo makwiyuraga kwiyuraga tiyo solution ya muturire Ngai witu arokuhe muoyo arowekera muoyo thiine waku nigetha utige kuona gikuo wone muoyo Ngai witu arocenjia muturire waku na kungihotekeka ona makiria arogutua kiumbe kieru uturio mutungateire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen ukinyia hau Ngai witu amurathime muno makiria God bless you so much asanteni sana na mundu wothe uraigua na kiurio giothe namba ya 0718443333 no urie kiuria hau na ni egucokerio uraigua na woni tofauti no oke hau na ni egucokerio ndigukite haha kurora story ya Jose ndigukite tondu Jose ni aririgio maundu maingi ndigukite kumathuthuria ngukite kwamba tondu rugano ni rurairwo na turakinyira ndagitari na rugia na thina wa spinal cord ni ngukite ga tuteithĩrĩrie wa spinal cord korwo arigitwo na honeri Tuheo goshi. May God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Amen.